Orere urugare wa kiuteti uthiete na mbere kwambatira mwerekera-ini wa githurano kia mwaka wa 2027 riu athuri a kiama kiama o hamwe na nyakenyua kuma Nyandarua moretie ateti gwethema gutuhoka miario ingigayukania muingi na mithingi ya kiuteti kana kinduriri. Andu aitu ni marorio mathure andu aria mekuona mena uigiririki na metikire ati uhoro wa kuheo ciringi 100 kana meri kou ni kwendia utongoria, ni kwendia urigithathi wao, ni kwendia hinya wao, ni tondu mahigwo maitho na kuheo mbeca uguo noguo maingata maendeleo kana uiguano wa uthii na mbere ukura ni undu wa mbeca icio mahetwo. Matongoretio ni muthamaki Ng'era moretie atumia hamwe na andu ethi kwagaga gwitigira na gukorwo muhari-ini wa mbere hari kugacirithia utongoria wa bururi. Tukahoya anake matikae gutumwo wira wa kuhura andu aria angi, anake onao me youth my Gen Z metikire guikia kura na kuoya kura ni tondu kura nio mugambo uria mwega ungituma mahote kuthura thirikari ire yagiriire. Ni tukuga ta Njororoko ithuĩ tũrĩ arĩmi, tũrĩ andũ moĩ kwĩrutĩra wĩra. Kĩrĩa tũrenda no empowerment, kono tũigue mũgambo wa kuga barabara cia Njororoko cithondekwo, arĩmi mahote kumĩria irio ciao, mahote kwendia na bei njega. Miario yao yukite o rĩrĩa atongoria kuma Nyandarua matongoretio ni Grace Wamuyu kuma Oljororo marenda atongoria atumia arĩa maramatha iturwa cia utongoria kuheo gitĩo. Ni turonire umwe witũ gwetwo Moses Kuria akiruma mutumia gwetwo Jane Kihara, na nĩ nguga nĩ mahitia muno muthuri wina ciana cia iretu, muthuri wina kinyagia mutumia uciaritwo ni mutumia akiruta ciugo kinya citangitamukika na akiruma hau kwanja mutumia mukuru kinya kumukira. No njuge ithuĩ tũrĩ ta atongoria atimia nĩ tũgeragira maundu maritu muno, no reke gutiga kinye handu ati ungiagira mutumia gitĩo. Marĩtie o marĩ itũra-inĩ rĩa werũ Oljororok hĩndĩ ya mathiko ma kĩrago wa mũrage ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama gĩcigo-inĩ kĩa Oljororok. Nĩ mũtongoria tũrendete muno, nĩ muthuri wendete thayũ muno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.